Atufiria ya ni mwiri wa Brian Maretha uria watwarirwo ni rũĩ thikũ inya hĩtũku rũĩ-inĩ rwa Mũkũngai Kĩharũ Mũrang'a. Gwethana na mwiri wa Njũgũna kũroire mathaa mana, andũ a nyũmba hamwe na arata mietereire na kĩeha, na thutha ũcio mwiri ũroneka. Tigari woka kũrutwo tutirae na moimĩrĩra mangĩ twaethetwo akaga andũ makageria kũingĩra kũu matũrĩte kuo nginya ũtukũ na rĩu matirĩ mamuona ena thikũ inya. Brian Njũgũna ni mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana cukuru wa Jamhuri Nairobi na arathiĩte Kĩharũ mathiko ma gukawe kiumia kĩhĩtũku, marathiĩ gũtubĩra na mũratawe na hau niho aratwarirwo ni rũĩ rũu. Nĩ tũroria gũkũ gwitũ rũĩ rũu rwa Mũkũngai nĩ rũkuĩrĩire ciana nyingĩ mũno na tũkamaka mũno twĩna kĩeha mũno. Ndiye nwe gwitũ ya Mũroti na Waithaka nĩ ndiye kuĩrĩire ciana nyingĩ mũno. Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩngĩhota mahiga ma megũkũ hakahũrwo na rabuta mahiga maguo mathike ndiye ĩyo nĩgetha ciana citũ itigae kũgwa rũĩ. Munyi Kariuki wa rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ na oho akoria thirikari ĩteithĩrĩrie kũruta andũ aingĩ wĩra wa kũhonokia arĩa matwarĩtwo nĩ maĩ o gĩcigo nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ makĩria. Thirikari ĩheana kĩmawĩra na matrain nĩgetha hĩndĩ ta ĩno tũngĩkanyitwo nĩ thĩna ta ũyũ tũgakorwo nĩ tũkahota kwĩruta. Muthoni wa Mukiri ngĩribotera Inooro TV.